Githomo kia mbere. Guthoma kuma marua ma Paulo kuri Akolosai 1 kamweri ga 9 nginya ga 14. Ithui gwata muthenya uria twaiguire uhoro wanyu tutitigithagiria kumuhoera na kumuthaithanira ati Ngai amũiyũrie umenyi wa kumenyaga uria endaga na amuheage ugi wothe ona utauku wothe maria ma kiroho niguo muthiage na mithiire ĩrĩa yagĩrĩire andu a Mwathani na mumukenagie maũndũ-inĩ mothe mugiciaraga maciaro mawĩra-inĩ mothe maria murutaga na mukiongagĩrĩrwo umenyi wa kumenyana na Ngai. Ningĩ muhotithagio na ũhoti wothe kũringana na hinya wake ũrĩa wĩna riri nigetha mukiragĩrĩrie muno mutegũthethũka na mwĩna gĩkeno na ningĩ mucokagĩrie Ithe witũ ngatho ũrĩa ũtũtuĩte agĩrĩru a kũgayanĩrio igai hamwe na andũ arĩa aamũre kũrĩa kwĩna ũtheri. Nake nĩwe watũhonokirie agĩtũruta watho-inĩ wa nduma agĩtũthamĩria ũthamaki-inĩ wa Mũriũ ũrĩa endete mũno. Ũcio nĩwe watũkũrire nĩ gũtũrekera mehia maitũ. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma Thaburi 98 na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ: Mwathani nĩ atũmĩte ũhonokanio wake ũmenyeke wega. Mwathani nĩ atũmĩte ũhonokanio wake ũmenyeke wega. Mwathani nĩ atũmĩte ũhonokanio wake ũmenyeke wega, ũthingu wake akaũguũrĩria maitho-inĩ ma ndũrĩrĩ. Nĩ aririkanĩte ũtugi wake ona wĩhokeku wake iria onagia nyũmba ya Isiraeli. Icokia: Mwathani nĩ atũmĩte ũhonokanio wake ũmenyeke wega. Inyuĩ andũ othe a thĩ inĩrai Mwathani na gĩkeno, mũkũngũiei mũkĩmũgocaga na nyĩmbo. Icokia: Mwathani nĩ atũmĩte ũhonokanio wake ũmenyeke wega. Inĩrai Mwathani na inanda cia mũgeeto, mũinĩrei na mũgambo wa kũina thaburi, inai na tũrumbeta na rũgambi rwa coro. Icokia: Mwathani nĩ atũmĩte ũhonokanio wake ũmenyeke wega. Rwĩmbo rwa Injiri. Aleluya, aleluya. Nĩ ũndũ wa mũgambo mwega wa Injiri, Ngai nĩ atwamũrire tũkagaya riri wa Mwathani witũ Yesu Kristo. Aleluya, aleluya. Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 5:1 nginya 11. Mũthenya ũmwe Yesu arũgamĩte hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩa Genezareti, nao andũ nĩ mahatĩkanaga mamũkuhĩrĩrie nĩguo maigue ũhoro wa Ngai. Nake Yesu akĩona tũtarũ twĩrĩ hau hũgũrũrũ-inĩ cia iria, no ene tuo nĩ moimĩte tũtarũ-inĩ tũu na nĩ gũthambia mathambagia ngara ciao cia gũtega thamaki. Na rĩrĩ, Yesu agĩtonya gatarũ-inĩ kamwe ka mũndũ wetagwo Simoni, akĩmũũria agatware hanini koime hũgũrũrũ-inĩ. Nake Yesu agĩikara thĩ gatarũ-inĩ kau akĩambĩrĩria kũruta kĩrĩndĩ. Nake arĩkia kwaria akĩĩra Simoni atĩrĩ, twara gatarũ na kũrĩa ndia-inĩ harĩa hariku, mũcoke mũrekie ngara cianyu mũtege thamaki. Nake Simoni akĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani, tũraire tũgĩtega ũtukũ wothe na gũtirĩ kĩndũ tũnyitire, no ũngĩkiuga ũguo-rĩ, nĩ ngũikia ngara. Rĩrĩa mekire ũguo amerire, makĩnyita thamaki nyingĩ mũno o nginya ngara ciao ikĩenda gũtuĩka. Magĩkĩheneria andũ arĩa marutithanagia wĩra nao, arĩa marĩ gatarũ-inĩ kau kangĩ moke mamateithie. Nao magĩgĩũka magĩkĩra thamaki tũtarũ-inĩ twerĩ tũkĩiyũra biũ o nginya tũkĩambĩrĩria gũtonyerera maĩ-inĩ.
Riria Simoni Petero onire oguo agituria maru mbere ya Yesu akimwira atiri, ehera hari nie Mwathani, nie ndi mundu mwihia. Simoni hamwe na aria mari nao ni magegire ni undu wa uingi wa thamaki iria manyitite. Onao ariu a Zebedi nio Jakubu na Johana aria marutithanagia wira na Simoni ni magegire. Nake Yesu agikira Simoni atiri, tiga gwitigira, kuma umuthi ugucoka gutega andu. Marikia kugucia tutaru kinya hugururu-ini cia iria, magitiga indo ciothe makirumirira Yesu. Ejiri ya Mwathani. Nitwagukumia we Kristo. Hindi iria Yesu etire Simoni na Johana na Jakubu, matigire indo ciothe makimurumirira. Ona gutwika o umwe witu etirwo na njira itiganite na iria Yesu etire arutwo ake a mbere nayo, nitwagirirwo ni kuhingagia ritana ritu o muthenya turumirire Yesu Kristo. Kiuria ni giki, niki urafatara gutigana thutha niguo urumirire Yesu wina wihokeku? Na riria twarumirira Yesu nitukuraga witikia-ini witu, tukamenyana na Ngai na tukamatia ndugu itu nake. Ngai kihoti yothe aromurathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mutheru nigutwike guo. Kwamukagira mathomo ma mitha ma o muthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o muthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kiesheko.